solidarity forever. Kwa ihinda rĩa thikũ 33 motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ guothe bũrũri-inĩ makoretwo mathararĩte gũkũ marĩgĩtarĩ magĩthiĩ na mbere kũgomera wĩra. Nĩ kũronekete ta gũkũgĩa na mwĩhoko wa kũnina mũgomo ũyũ rĩrĩa marĩgĩtarĩ mararĩ na gĩikaro na President Uhuru wa Kenyatta, no mwĩhoko ũyũ nĩ ũhanĩte ta ũkuĩte thutha wa marĩgĩtarĩ kwaga kwamũkĩra kĩrĩa thirikari ĩramerĩire. We wish to very sincerely thank His Excellency the President for taking leadership of the situation and leading from the front and opening an avenue for discussions that will hopefully end this painful strike. Marauga ti nyongerera cia mĩcara mararũĩrĩra, no nĩ kũrutithio wĩra kwa ũiguano ũrĩa mekiranĩire ngirimiti na thirikari mwaka-inĩ wa 2013 ũrĩa ũkoniĩ maũndũ ta thirikari kwandĩkaga marĩgĩtarĩ 1,200 o mwaka, arigitani kwambatagĩrio ikĩro o hamwe na ũhoro wa ũgũri wa macini cia ũrigitani. The CBA is a comprehensive document that touches on various facets that concern healthcare delivery in this country, including but not limited to work environment, research, issues of discipline, staffing of health institutions, facilities in health institutions, etc. Thirikari nĩ ĩcakaĩte ikinya rĩa marĩgĩtarĩ kũrega kĩrĩa mamerĩire, no nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na wĩrutĩri wayo harĩ gũtigĩrĩra nĩ kuoneka kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. As a show of our commitment to a negotiated settlement, the national and county governments will continue to dialogue with the Doctors' Union. In this regard, we have scheduled a consultative meeting on Monday, 9th of January. Other key stakeholders from the national government and the county government will also be in attendance. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte thutha wa gĩikaro gĩkĩ kĩa mũthĩ wa Jumatatũ nĩ magakorwo makĩrugũria mũbango wa gũtigĩrĩra Kenya nĩ mamũkĩra motungata ma ũrigitani. And that will include engaging all service providers within the country, be they faith-based organizations, private institutions, and any other facilities which can be accessed by our citizens to be able to extend services to the level which they give, and also to be able to support those institutions, as we have done before, especially faith-based organizations, with the personnel and other supplies, drugs and other things which will enable Kenyans to consume services at the expense of the government. Ona wakorwo marĩgĩtarĩ nĩ mathiĩte na mbere kwĩrũma kĩni, thirikari ĩrauga nĩ ĩharĩirie kwaranĩria nao na kũgĩa na ũiguano mwerũ. The CBA, the way it is, poses a lot of challenge to implement, and that's the reason why we are committed as government to come up with a collective bargaining agreement that will be implementable, which has taken into account the advice from the SRC, which has already been given to the ministry. Gũkũ wa Kenya magĩthiĩ na mbere kũgiĩka kũndũ gũtiganĩte, thirikari ĩrehoka marĩgĩtarĩ nĩ megwĩtĩkĩra gũcoka metha-inĩ nĩguo marĩrĩrie ũiguano mwerũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.